By 2022, thirikari ĩrĩa yarĩ ho nĩgetha William Ruto oke gĩtĩ-inĩ, by 2022 twarĩ na Akenya 80,000 marutaga wĩra Saudi Arabia peke yake, tũtatarĩte Yemen, Qatar na kũrĩa kũngĩ. 80,000, na kau nĩ kaũndũ ke rekondi-inĩ na nĩ kaũndũ kangĩ substantiate, na ndeto iria ngwaria haha, ngwaria ndeto ingĩ substantiate. Nwanyita? Ehe. Kwarĩ na andũ 80,000 Saudi Arabia marutaga wĩra kuma Kenya. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, ũria andũ aya Azimio, ũmorie atĩrĩrĩ, mahorere, wambe ũmahe maĩ mahorere, maraga kũhorera ũmahe juice mahorere, ũmorie atĩrĩrĩ, andũ acio 80,000 rĩ, nĩ William Ruto wamatwarire? Nĩ William Ruto wamatwarire? Ti William Ruto wamatwarire. Mathiĩte Saudi Arabia na kwĩyendera. Nĩwanyita? Thirikari kĩrĩa ĩkaga rĩ, yũkaga ĩkahe hinya system iria established, na nĩkĩo ũrona thirikari nĩ ĩroka ĩkauga atĩrĩrĩ, oh, nĩ mũrenda gũthiĩ mawĩra mabũrũri-inĩ mau ma nanja, nĩ twaheana mĩeke twĩ ta thirikari, mweke ũrĩa nĩ more secure na more affordable, tondũ thirikari, mwana waku enda gũthiĩ Dubai ũmũthĩ kana Qatar rĩ, ndĩragwĩtia commission iria ciĩtagio nĩ kambuni iria citwaraga andũ na gũkũ nja. Ĩrakwĩra o ũke na passport tu yaku, nĩ ũkũrĩhĩrwo nginya ndege nĩ thirikari, ũthiĩ wĩra na nja. Nwanyita? Kĩrĩa thirikari ĩreka nĩ atĩrĩrĩ, opportunity ici ciho rĩ, handũ ha we wenderee gũthumbũrwo nĩ makambuni mau matwaranaga na andũ na nja rĩ, nĩkĩo ũronire Mutua etana haha KICC, etana haha KICC, aratwara ciana 60,000 kũndũ gũgwĩtwo Ayuthi 60,000. 60,000, mabũrũri megwĩtwo Dubai, Tũnyitĩrĩre hau tũthiĩ Qatar, break. Ehe. Bahrain, Saudi Arabia na kũrĩa kũngĩ, kũringana na mũndũ kũrĩa aragwagĩra wĩ wĩra.